maria tukuhariirie INooro MĨaraho. Arume atatu gũikio ngono nĩ kũrutithia atumia nguo kũrora kana mena kahinda ka mweri Limuru. Arigitani a ikĩro itiganĩte kũruta mũkana wa kũgomera wĩra arunao na ikuru maga gũcokio wĩra. Ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkinyanĩria mũkana wa kuongerera tigiti. Na mwene kandarathi ya gwaka thitĩnji ya Embu kũhe atumia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa wĩra ũyũ. Aramithi ya mbere ya mweri ũyũ wa mũgwanja mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa kana wena kana mũthenya wa kana. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoka atĩ mĩaraho yaku no ĩrathiĩ na mbere na njĩra njega, na ithuĩ twĩ haha tũkũmenyithia marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka gũkinyĩria mathaa-inĩ maya. Ngũnyite ũgeni niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũranjĩrĩria na riboti ya gĩconoko kuma kũrĩa Tigoni. Arũgamĩrĩri atatũ a kambuni ĩmwe ya kũmithia iria ĩrĩa ĩrĩ Tigoni Limuru nĩ maikĩtio ngono thutha wa gwĩkũĩrwo nĩo mararutithirie atumia nguo marĩ wĩra-inĩ kũrora kana me kahinda-inĩ kao ka mweri. Gĩko gĩkĩ kĩrerĩkana kana kĩrekirwo thutha wa tauro ĩmwe ya ũtheru kuoneka ĩtetwo nja ya harĩa hatagĩrĩire. Aya atatu aria ni murugamiriri munene wa aruti a wira guku HR na munini wake hamwe na murugamiriri munene wa uthondeki wa indo kiganda-ini giki Quality Assurance Manager neo maikitio ngono thutha wa aruti wira atumia kunegena mainuka na kweretha uria manyararithitio wira-ini wao thutha wa aya atatu gwathana atumia othe guku kuruta nguo mbere yao niguo macekwo uria urari ihinda-ini riake ria mweri na gukorwo niwe uratete tauro yake ya utheru ahuthira haria hatafatie. So far, as I have said, the investigations are going on. Kuringana na urugamiriri wa kiganda giki ni maretikira ati atumia aya aruti wira ni maranyararithirio na makauga ni maranyitanira na borithi aria mareka uthuthuria niguo anene aria mekuonekana mahitia makinyukirio makinya ma watho. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. Komanda wa borithi Tigoni Philip Mwania arauga maraikirie aya atatu ngono thutha wa atumia guteta na kuhoya kihoto kiao gukinyanirio kuona maratarĩria ati marathirwo kuruta nguo ciothe mbere ya andu matowi na kuhutio ciĩga ciao cia thiri mataheanĩte rutha. Kutoka wa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliliwa kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana, na tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. Kwa hivyo nataka kuonya makampuni ile kwa within the Limuru ambayo wanafanya vitu kama hizo ya kulazimisha wamama watoe nguo kwa makampuni ikome, na wakiendelea sheria itachukua mkondo. Hiyo tuko na ime suspect na kesho anaenda kotini. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ atumia atongoria kuma kaunti ya Kiambu matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia nĩ wa Mũratha akĩendekithia ene iganda na andĩkani gũtambũra ihoto cia aruti wĩra ao. Nigetha andu amwe mamenye ati ni kuri ihoto cia mundu kana mundu ucio ethi waku kana mundu ucio eiguru waku kana mundu ucio ni ramuona ewatoho muno ni wagirirwo ni kumenya ati ni kuri ihoto iria cietagwo cia mundu maundu maria utangika mundu na ningiuga kuma ha turathie atumia acio ni mafatarite kuheo kihoto kiao ni mafatarite kwariririo ni mafatarite gwitirio kihoto kiria kimakoni. Riu aya atatu mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Tigoni metereire aruti wira
marikie kwandikithia ndumiriri ciao niguo macoke makinyio igoti-ini. Dizia na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko nao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Handu-ini ha INooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ gĩko gĩa gĩconoko na twĩhoke atĩ kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo na gĩkinyanĩrio cira-inĩ ũcio. Nayo ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ a kiriniki nĩ ĩrutĩte notithi ya gwĩtia mũgomo ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 guothe bũrũri-inĩ gũtetera aruna ao arĩa merĩga kũrũgamio wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Governor Susan Kĩhĩka ahetwo kinyagia kiumia gĩũkĩte gũcokia wĩra marĩgĩtarĩ arĩa mabutĩtwo ĩndĩ merĩgĩrĩire kwerũhirio kandarathi kana mandĩkwo wĩra. Ngwatanĩro ya KUCO yugĩte motungata ma ũrigiti kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingithĩte kumana na unyihu wa marĩgĩtarĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Maabitha 538 arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mararakĩtwo nĩ ikinya rĩa Governor Susan Kĩhĩka kũmabuta wĩra thikũ 6 thiru kũrũmĩrĩra notithi ya thirikari ya kaunti atĩ ngirimiti cia kandarathi ciao cia wĩra ciatigire kũrutithio wĩra tarĩki 30 mweri mũhetũku. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ, maabitha aya marĩ mũgomo-inĩ makĩenda macokio wĩra ũrĩo. Rĩrĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ ũthugundĩte gwĩtia mũgomo wa marĩgĩtarĩ guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhe ũritũ mũgomo wa marĩgĩtarĩ a Naikuru na kwambararia mũgambo wa kũhinyĩrĩrĩka kwao. Mothe tũkĩte gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ ũndũ wa kĩrĩro gĩkiumanĩte na aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoretwo magĩtigithio wĩra na njĩra ĩtarĩ njega, na tũgũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩonana na gavana, tũkorwo tũkĩaria na tũkĩmenya nĩkĩĩ kĩrenderea na tũgerie ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmateithia. Nĩ tũkoretwo tũkĩonana na maũndũ marĩa makorwo magĩtwĩra ti maũndũ makinyanĩru, nĩ ũndũ maũndũ marĩa maratwĩra marageria gwĩka nĩgetha kũgirĩrĩria nomo mareka. Mararutĩra andũ arĩa marauga matiandĩkĩtwo wega na arĩa marandĩka thaa ici marandĩka na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ nginyĩrĩku. Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte motungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru PGH mathiĩte na mbere na gũthingitha kumana na ũnyihu wa maabitha a ũrigiti. Na nĩ twakorwo tũkĩmera makorwo magĩcokia andũ aya wĩra tondũ kwĩna shortage nene mũno, andũ matironwo ta thaa ici thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ya PGH kwĩna thĩna mũnene tondũ andũ aingĩ matindĩte kũu ũmũthĩ na matirĩ na mũndũ ũngĩkorwo ũkĩmona na makorwo makĩandĩka andũ angĩ, no ndagakorwo akĩruta andũ arĩa makoretwo na experience wĩra akorwo akĩmabuta wĩra. Ngwatanĩro ĩno ya marĩgĩtarĩ ĩrenda mateta mao maheo matu na ihenya ũrĩa kwahoteka na ndũgamano iria irĩ kuo ituithanio na njĩra ya gũcokia maabitha othe arĩa mabutĩtwo wĩra na maheo kandarathi cia kwandĩkwo wĩra. Oho nĩ makomithĩtie ũteti ũrĩa ũrerĩkana wĩingĩrĩtio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Twĩna mũgomo ũranjia tarĩki 13 thaa 6 cia ũtukũ na nĩ twaheanĩte notice ya thikũ 60 nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩgĩkarathĩ na ithuĩ na ĩgĩtigĩrĩra atĩ tũtirakorwo tũgĩthiĩ mũgomo. No nĩ kũronania thirikari ndĩrĩ na bata wa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na interrupted services, koguo gũtangĩthiĩ ũndũ ũngĩ kumania na tarĩki 14 mweri ũyũ gũtigũkorwo na mũndũ wothe thibitarĩ-inĩ cia thirikari ũrona andũ, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũgomo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo CBA na kũrũĩra contract ta ici iria cikoretwo andũ aitũ makĩheo iria irathiĩ mũgarũ na watho. Aingĩ a maabitha a ũrigitani arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ arigitani, atungati a arwaru na endia a ndawa. Ngiribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ makinyanĩirie mũkana wa kuongerera tigiti wa ngari. Maugĩte makinyanĩirie mũkana ũyũ kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa betũrũ na ndithũrũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ ũndũ wa nyongerera ya igoti kũringana na watho mwerũ wa kĩgĩna. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno.
Thitĩnji-inĩ ya ngari Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, makanga maroneka makĩgucanĩria thii na nginyagia kũmatũnga kuma kũraya. Wacuka Mathenge, ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya ene matatũ cia Rongai, Kĩsĩria na Nairobi, augĩte mathogora ma igũrũ ma betũrũ mamatigĩte matarĩ na wa gwĩka o tiga kuongerera marĩhi ma ngari. Tũtiongagĩrĩra thogora thikũ icio ingĩ ciothe maguta mongereretwo tondũ nĩ tũkoragwo ona ithuĩ tũgĩka survey itũ ground, ona aruti aitũ a wĩra nĩ makoragwo magĩtwĩra nĩ kũritũ mũno na andũ mena ũritũ mũingĩ. No rĩu tũkauga nĩ kaba ũgĩkuia andũ anini, ngari yagĩa ũritũ mũnene ĩkĩone mbeca tondũ harĩa tũkinyĩtio nginya nĩ spares ũrĩa igĩthiĩte, ona ithuĩ nĩ tũraremwo nginya oil ya gwĩka service ya ngari icio. No na kũrĩ ũguo maugĩte biacara ĩno no ngũthe igũtha, na ingĩ a ene ngari nĩ maritũhĩirwo nĩ kũrĩha mathirĩ ma ngombo kuona matirathondeka baita ta hau kabere. Na aruti a wĩra nao magakorwo makĩnegena mũno nĩ gũkorwo hwaĩ-inĩ ngari ĩyo yekĩrwo maguta, aruta mbeca cia mwene ndaratigwo na kĩndũ, koguo nĩ kuga gũtinda wĩra na ndarĩ na kĩndũ gĩa kũinũkĩria famĩlĩ yake. Na rĩu tũkinyĩte handũ ngari ĩranyua maguta maingĩ gũkĩra mbeca iria ũranengera mwene ngari, ũgakorwo mũruti wa wĩra na mwene ngari mũtirateithania. O ngari yahinga wĩra hwaĩ-inĩ no ciũria nyingĩ, no mwene nĩ araerewa nĩ maguta mongereirwo, koguo ũgakorwo we target yake ndĩrakinya, nawe mũcara ũrĩa wonaga ũgakorwo nĩ wapungua na nuthu. Kĩrĩa watigwo nakĩo wathiĩ kũgũrwo mũtu na iria, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkĩona. Athii kũmongerera mbeca gũkũ ti thaithi wongerere andũ mbeca tondũ ngari nĩ nyingĩ na athii nĩ matina mbeca, koguo no mwaka mabacĩrĩre na wone kĩndũ na makorwo magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ĩcokie thaĩrĩra ya maguta kana yeherie magoti merũ ma betũrũ na ndithũrũ marĩa mongereirwo na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 ta ũrĩa mendekithĩtio watho-inĩ mwerũ wa kĩgĩna. Tũretereire association ya matatũ ĩtwarĩrĩria kũrĩa nĩgetha tuone kuma mande nĩ tũkuongerera fare. Rĩrĩa kũrĩ peak hour tũkuaga na 100 na rĩrĩa gũtarĩ peak tũkuaga na ciringi 30 na 50. Rĩu tũtanyĩte kuga nĩ tũkuongerera kuma haha tuongerere 130 na tuge gũtirĩ gũkua na ciringi 30. Mũrigo wa maguta no ũritũhĩire nginya ngari cia ũkui wa mĩrigo, ene rori cia gũkua mahiga, kagoto ona mũthanga makiuga nao nĩ mongereire thogora wa ũkui. Rĩu hakorwo hena thĩna mũno kuongerera andũ mbeca, makuongerera nĩgetha hihi kawĩra karĩa ũrĩhagia 500 makuongerera 700, nao nĩ mongereirwo maguta. Rĩu mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtareka atĩa. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya thirikari kono ĩtũigue tũgũithagũithĩria maguta rĩ, ũguo noguo tũngĩkena. Hii mchanga tulikuwa natoa 30,000. Sasa hivi tumeongezewa 5,000 juu. Sasa saa hii Uber alikuwa anauza 200. Sasa hii lazima tuongeze 300 ndio hiyo pesa yetu irudi. Na hiyo pesa ikirudi hata pesa ya chakula siwezi pata. Juu hiyo pesa yote ukipata unapeleka kwa mzigo. Kwa ihinda rĩrĩ, rita ĩmwe ya betũrũ ĩrendio ciringi 195 matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi, nayo ndithũrũ ĩkendio ciringi 176. Ngĩribotera INooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Egio Wangari, Minista wa Ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki arĩ kaunti-inĩ ya Turkana kũrĩa ambĩkĩte kambĩini ya kũhingũra sub-county ya Lokchogio na kwamũra mũnini wa commissioner wa mbere. Kaunti ya Turkana rĩu ĩna sub-county 8 na Kindiki eranĩire atĩ tondũ nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirĩ wariĩ mũnene ĩgũthiĩ na mbere na kũmbĩrwo sub-county ingĩ nĩguo andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka makuhĩrĩrio nĩ motungata ma thirikari. Kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ, Kindiki no eranĩire atĩ thirikari nĩ kuongerera maabitha a borithi a mũhohio na maheo matharaita marĩa mekũmateithĩrĩria kũgitĩra kana kũgacĩrithia ũgitĩri. Nao magavana a rũgongo rwa Rift Valley nĩ manyitĩte mbaru birigiceni ya kũhĩtana na arĩa mena matharaita mũgarũ wa watho tondũ nĩyo ĩrahũthĩrwo kwagagia mũingĩ. George Natembea wa Trans Nzoia na Simon Kachapin wa West Pokot no marenda thirikari ĩtacukie makinya mena kĩene kũrĩ ateti arĩa makoretwo magĩcogera mũingĩ kaunti-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. So baada ya serikali kumaliza mambo ya operation, then what? Maana hatutaki tena
haya mambo yarudiwe tena, watu waanze kukufa, kukuwa na operation na nini. Hapana. So kuna mambo ambayo tunataka kujadili leo. Tuko na washikadau kutoka watu ya religious leaders, kuna opinion leaders, kuna political leaders of eradicating illegal guns, kwa sababu majangili wakiwa na silaha hatari, hiyo ni tisho kwa amani ya sehemu hii. Kwa hivyo mimi naamini na serikali imepeana muda ya kutosha kwa wale wachache wasiweze kupeana, lakini wale wako na vichwa vigumu hawataki kusikia serikali, njia moja ni ya kuwachukulia, na sisi kama viongozi tumekubaliana kwamba ni wakora wachache, si wakora wengi ambao wanatatiza amani katika kanda hii. Ni few criminals ambaye tukiweza eliminate hawa, wananchi wa kawaida wengi wataishi kwa amani na tutapata maendeleo kama counties na pia nchi yetu ya Kenya. Na tugithie na mbere kaunti ya Mombatha niyo kaunti ya mbere kuhinga mathabu mayo ma mwaka wa thirikari itari na thiri o wothe. Ari mbere ya kamiti ya uthurimi wa mahuthiro ma mbeca cia muingi bunge-ini ya Senate, Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir augite ati uhotani uyu ukinyaniirio ni mutaratara muithiranu wa kungania igoti na guthuthuria mawira maria marutitwo kaunti-ini. I have closed this financial year, Chair, having paid every single retention amount. I have closed this financial year. During the period that I have been in office, there will be no accruing pending bill. So that means I'm closing this year with 0 pending bill. All the roads that we have done, the 30 roads, any one of them that the payment has reached to be paid has already been paid. Everything that needs to be paid has been paid in totality in 100%. So we are closing the year with 0 retention. We are closing the year with 0 pending bills. And I'm saying the 0 pending bills basically for this particular financial year that we are in. So we are not incurring anything extra. Of course, there will be the issue of pending bills that space permissible. I will also be able to state what are my plans to be able to clear the levels of pending bills. Thegio muno ribotio kuma Mombasa niyo gutuheka mweke ga kwamba kuhumuka o hanini tu no ndugathi haraya turacokereria na mangi maingi mamwe mamo ari uria atumia mekuranire mawira-ini ma moko kuria kaunti-ini ya Embu. Ndugathi haraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya INooro Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. INooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100, turakwenderia ciringi 850. Ukariha deposit ya 100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic. Welcome to Shabikila,
Play Shabiki Virtuals on shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Mwaka uyu Kiambu Golf Club marakungwira miaka 100 iria makoretwo ho kuma 1923. Gacumbiri gukungwiri uyu ni thikũ 2 cia mwanya cia tournament, Friday tariki 7 na Saturday tariki 8 July mwaka uyu, iria igakorwo Kiambu Golf Club kwambĩrĩria themo cia rũcinĩ. Club members oro hamwe na ageni ni maranyitwo geni na nĩguo gakorwo na iheo cia kwĩhotanĩra oro hamwe na special mbuzi choma. Ni ugekinyio kũngwĩri-inĩ uyu Kiambu Golf Club ni ukungwiri wa miaka 100 ya uthaki wa golf. Toragio ne kweo miae o amwe na thacia ngai ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya. Toragio ne kweo miae ona nige kwea hinya ino thinde kwenda mundu. Ũngĩenda rwĩmbo rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya *487*73# rũtuĩke kĩrathimo na ndũkariganĩrwo. Gũkũ kwa INooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na tũrĩa tũgũkwĩrĩire rĩu tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu ũigue itemi rĩa atumia mwena ũcio. Atumia kaunti-inĩ ya Embu marĩ na gĩa kũrahĩra rũhonge-inĩ rwa mĩako thutha wa gĩcunjĩ kĩa 90% kũheo mawĩra ma mwako wa thitĩnji ya Embu. Nĩ ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ atongoria thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo, makiuga atumia aya nĩ kĩonereria kĩa atĩ kũrĩ na ũiganania wa mĩeke ya mawĩra, amu mawĩra marĩa monekaga ta marĩ ma arũme ona atumia nĩ mamaiyũkĩtie. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Thitĩnji-inĩ ya Embu nĩ mĩbango ya waki ĩrathiĩ na mbere na waikia ritho gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa kĩraruta wĩra ũyũ nĩ atumia. Emiri Wangari akoretwo wĩra-inĩ wa mĩako kwa ihinda rĩa mĩaka 13 na arauga nĩ wĩra ũmũbiaga gĩa kũrĩa na kũmũthomithĩria ciana. Wĩra wa mũjengo nĩ wendete mũno na nawambĩrĩrie 2010. Nĩguo thomithĩtie ciana kwa primary, wathomithia secondary, thaino no andĩ na mbere ya kũithomithia ubatikarĩte na kwĩna kenge nako nĩ augire na kongie na konjikume mũjengo piũ na komonere kathoma nĩ gatobora. Kuona nĩ wĩra wonekaga tarĩ wa arũme tu, atumia arĩa maingĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ mugĩte ũtire ngũrani na mawĩra mangĩ, amu rĩrĩa makinya marĩbi-inĩ gũtirĩ ũtakenagĩrĩra matunda ma kĩo gĩake. Rĩu gũkũ gũkoroga ni ana mauga ndi mutumia ni mambĩtaga mũndũ mũrũme nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutaga wa mũjengo, gũkua thimiti, gũkoroga kagoto, kũmarugĩra, kũoparĩti macini cionthe nĩ oparĩtaga. Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa waki ũyũ kĩrarutwo nĩ atumia. Rĩrĩa maingĩra wĩra-inĩ marauga matikoragwo na ngũrani na arũme, amu magayagĩrwo mawĩra maiganaine. Wĩra wa mũjengo tũbutũkaga maũndũ maingĩ mũno tũrĩ tuonaga arũme rĩmwe akĩenda gũtũtharaũ, arũme rĩmwe arenda gũtũbũthia tũtingĩhota gũtinia cuma, pati tũkoragwo twĩtĩkĩtie piũ tũrengaga cuma, tũgakoroga thimiti, tũgakua thimiti, tũgakua mathiga, tũgathiĩ bara kũbĩbia kagoto na mabundi mangĩbatarania gũkorwo marenda kũbĩbĩrĩrwo nyamũ ĩtagwo supporter tũkoragwo twĩrĩndĩ. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩkathĩrĩirie ikinya rĩrĩ ikiuga nĩ kĩonereria atĩ gũtirĩ mũthutũkanio ũbeani-inĩ wa mawĩra. Tũraencourage airĩtu wetu korwo kwĩna mĩako tĩkagamindaga kũthura wĩra, korwo kwĩna mĩako makorwo me thĩinĩ wa haco cia mĩthemba yothe. Koguo ũkethikũrũria ba nĩ 50-50 kana tuge 70 kana tuge 40-60 ratio ya atumia na andũ na anake. Koguo no polisi wetu korwo kwĩna mawĩra makathi makambire gũtiendekana na anake matigatigwe mĩciĩ. Wakati hii kazi inapeanwa na kina mama wanaanza kufanya, ujue kila mtu atakula nyumbani.
kuliko wanaume. Of course hata tukipata pesa vile inasaidia kwa nyumba, sio kama vile inaenda kwa mama. Atumia moretio matikathutũkanie mawĩra ĩndĩ rĩrĩa mawĩra maumĩra makageria kuoya mweke ũcio amu wĩra nĩ wĩra. Atumia arĩa macagũraga wĩra nĩ mauke mone contractor for now wamekuja kuipenda, wameona kazi ya mjengo ni kama ofisi. Ile ofisi unaweza kuwa every Saturday unapata haki yako. Waki wa thitĩnji ĩno ũkinyĩte barĩ gĩcunjĩ kĩa 30 barĩ 100 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie ciumia 2 mbĩtũku. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Egio Masi nĩ ribotio ĩgiĩ ũrĩa atumia maraiyũkia mĩeke o yothe bata nĩ gũthũkũma. Tugithie na mbere uthuthuria wa gikuũ kia uria wari afitha wa ministry ya kigina Tom Sinde uhithuritie ati oragirwo gwake mucie mwena wa Ngata kaunti-ini ya Naikuru na thutha ucio mwiri wake ugikuo na guthie guteo rũĩ-inĩ rwa Gucha kaunti-ini ya Kisii. Ũhoro ũyũ ũheani ũhithũkĩte rĩrĩ uthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ woereirwo nĩ maabitha kuma gĩikaro kĩnene kĩa DCI kũrĩa Tom Mogoi ũmwe wa aruti ake a wĩra ariwe mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno. Kiumia kimwe thutha wa mwiri wa Tom Sinde kuoneka ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Gucha kaunti-ini ya Kisii, uthuthuria ũrĩa maabitha kuma gĩikaro kĩnene kĩa DCI matwarithĩtie gwake mũciĩ nĩguo ũhithũrĩtie atĩ oragĩirwo gũkũ. Mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno Tom Mogoi ũrĩa nĩ ũmwe wa aruti ake a wĩra kũratuĩka nĩ ageretie gũthambia thakame nyũmba-inĩ ĩno, no nĩ kuonekete maroro ma thakame ĩrĩa yathuthurio yonekanĩte nĩ ya mũtigairĩ. Maabitha a uthuthuria managere gũkinyĩra kana Mogoi agerire ngero ĩno arĩ wika kana kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũhutanĩtie na ũhoro ũyũ, na oho kũgeria gwetha gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩatwarĩrĩire we kũmũraga. Mogoi ararutĩte wĩra gũkũ kwa Sinde kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tu mbere ya gĩko gĩkĩ, na kũrerĩkana nĩ mwĩkũĩrwo wa ciĩko ingĩ 2 cia wĩkinaĩ Kisii, kĩmwe kĩrĩ gĩa kũnyita mwana mũnini na kĩngĩ gĩa gũtharĩkĩra nyina mũciari, ciĩko iria iratuĩka nĩcio ciatũmire ore Gĩthii na gũka gwetha wĩra Naikuru. Mwĩkũĩrwo ũyũ athiĩte na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Menengai Naikuru thutha wa igoti gwĩtĩkĩria maabitha a uthuthuria ihinda rĩa thikũ ingĩ 20 makĩria rĩa kũrĩkia uthuthuria. Ngĩribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui nake munene wa watho Justin Muturi augĩte atĩ Kenya ĩgũthiĩ na mbere gũthimindĩra ũiguano na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya ĩkĩhũthĩra ngirimiti na ũiguano ũkũguna mabũrũri marĩa mekũgucĩrĩrio nĩ ũrata ũyũ. Muturi arutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ thutha wa mũcemanio na barothi wa Netherlands ofici-inĩ yake ta ũrĩa Jabi wa Njaũ aratarĩria. Mamwe ma maũndũ marĩa mathingatĩire na kinyi nĩ bata wa wabici ya munene wa watho gũteithĩrĩria thirikari kũgathĩka maũndũ marĩa mekũguna Kenya rĩrĩa bũrũri ũyũ ũrekiranĩra ngirimiti cia ũnyitanĩri na mabũrũri mangĩ. Then we need to know what was the method used to identify that provider and why that provider are not any other, even if it's from Netherlands or from Oho nĩ marĩrĩirie mogarũrũku marĩa mangĩgathĩkwo harĩ watho mwerũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩguo kũgeria kũnina mũng'ethanĩro ũrĩa ũtũngĩtio. Connected purposes for matters connected therewith or incidental thereto, because the bill has many things. Barothi wa Netherlands nĩ arĩrĩirie ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩnyitanĩra na bũrũri wa Netherlands o hamwe na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Africa kwagĩrithia biacara, ũkũria na ũigithia wa bũrũri. Kenya is not a country just somewhere isolated and doing things on. It is a player in the world stage. So to be connected also to the world stage in all those organizations is something that's very important. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Na rĩu tũkĩharũrũka gĩcũa-inĩ, aikari a itũra rĩa Sabaki kaunti-inĩ ya Kilifi marenda barabara ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu ĩgathĩkwo mĩgĩko ya kũnyihia ihenya rĩa ngari igĩrĩ-inĩ rĩa gũkunderia namba ya mĩtino. Marauga namba ya ngero ĩrongerereka o mũthenya na matarĩirie kĩgirĩko kĩao ũndũ ũrĩa rĩu marenda ũkinye mũthia. Wanjirũ wa Marubu nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ aikari kuma Sabaki barabara-inĩ ya Malindi gũthiĩ Lamu arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũyanĩkĩria marauga nĩ kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno. Marũrũnganĩte thutha wa mũtino wa ica ikuhĩ ũrĩa ũhanĩkĩte na gũtiga andũ erĩ makuĩte
undu uria maugite uhanite tari mutugo na marenda ukinyio muthia. Watu wamekuwa wakifa hapa kila wakati kwa sababu ya hii barabara hii yetu ya Sabaki. Tunaomba serikali ituangalie, ilete bumps hapa kwa sababu vijana wanakufa. Tuko hapa barabarani kwa sababu kuna ajali yenye imefanyika hapa. Watu wawili wamegongwa hapa na wamekufa. Na hii si mara ya kwanza wala si mara ya pili wala si mara ya tatu. Karibu wiki tunapoteza watu kila mara hapa katika barabara. Maugite ati gwa kahinda ka miaka 20 maturite matare na migeko ya kunyihia ihenya ria ngari barabara-ini ino, na riu maroria ruhonge rwa kuramata barabara iria nene rugerie kugathika mitaratara ya kunyihia mahenya ma ngari. Tunashindwa, mbona maeneo mengine yanawekwa bampo, hapa mbona kunashindikana kuwekwa bampo? Waziri wa barabara ashuke katika eneo letu, kwa mheshimiwa Rozi Baraka waongee naye kwa sababu vijana wamechoka, wazee wanamalizika kufa na barabara. Gerifotera INooro TV jitagwo Wanjiru wa Marofo. Thegio Wanjiru wa Marofo. Arugamiriri a thukuru cia kothi cia moko kaunti-ini ya Nandi marauga kuri na unyihu munene wa arutwo arume makiria kothi-ini cia waki na uturi. Maugite ati uthukumi wa nduthi ni kimwe gya gitumi kiria gicungireirie gukorwo na unyihu uyu, ta uria Lucy wa Mucoki aratariria. Akiaria thukuru-ini wa kothi cia moko wa Olesos, mwarimu munene augite ati kuri na airetu 1,000 makiria ma anake aria meyandikithitie guthomera kothi ngurani, guku akiuga ati ni wega anake moye itemi ria kwagirithia miturire yao na githomo giki. Mwarimu uyu augite ati arume aingi marikia kirathi gia form 4 marahanyukira utwarithia wa nduthi na mieke ya guthoma igatigo igitharano ni airetu. Thukuru uyu no wandikithitie na njira nene kuongerereka kwa airetu aria macagurite kothi cia waki na uturi iria na hau kabere cia kuruhanagio ni arume. We really need to appeal for the boy child to enroll in TVET institutions, because the enrollment, even the recent enrollment, when you see two statistics, it is the girl child who is really focused. Even the course they used to be dominated by male students, and now the female students are taking over engineering courses. Aruto aria mekirathi merite aruna ao matige gutaho ni ithukuma ria thiku nini riri mangigwatira githomo gicenjie miturire yao na mieri 4 tu. Wale mafundi ambao teknolojia imewapita kidogo, sio lazima pia ukuje ukaa hapa usome tuseme mwaka moja. We have short courses like the CVET courses. You just come here, take the CVET course in electrical. You can do it for 4 months and you get your certificate. Arugamiriri a thukuru ici makoretwo makiandikithia wingi wa aruto ica-ini ikuhi thutha wa kwaga wa guthomithia kwa ihinda iraya, indi ugaruruku wa uiganania wa aruto gatagati ka airetu na arume marauga wagiriire kwariririo na kinyi. Gerifotera INooro TV jetago Lucy wa Mucoki. Na tugithie na mbere kuma Nandi tuthie kuria Embu. Family Kihiri ni itigitwo itari na uikaro thutha wa nyumba ciao kuhia itura-ini ria Majengo kaunti-ini ya Embu. Aria mahutitio ni mutino uyu marakaya ni gukorwo ona thengia wa ukuhonokia indo imwe ekinai maroire kanya gaka gakiagago kiu kiria kirari kuo na marethara na indo ciao ta uria Wambui wa Macharia aratariria. Gicigo-ini kia Majengo tauni-ini ya Embu, mihango ya kuhoria mwaki uria urambiriirie mathaa-ini ma thaa 8 cia miaraho igithio na mbere, ene maikarite haraya meroreire matari na wiki. Mwaki uyu urerikana urambiriirie thutha wa mutungi wa gasi kuhura nyumba-ini imwe na gucungiriria hathara, kuona indo nyingi iria irari nyumba-ini icio ni irathukangirio. Mimi nilikuwa kazini, nikapigiwa simu, nikaambiwa kwamba nyumba inachomeka. Mimi kukuja nikashinda sasa ni aje juu hata nyumba za kwanza hazikuwa za kwetu hazikuwa zimefikiwa, lakini ndio mimi nikakimbia nikaja nikakuta tu moto ni mwingi kweli. Ona mwingi. Sasa singe hata kwa chochote kile.
mbere ya mwaki uyu utambite amwe ni marahotete kuhonokia indo imwe no ekinaĩ maroya kanya ga kiagago kiria kirariho na marethara nacio. Vitu zilitolewa venye zinatolewa, kumbe wengine wananiambia wananisaidia kuchukua. Sasa kuniibia, wananiambia wananisaidia kubeba kutoka kwa nyumba, kumbe mtu anajisaidia na kuniibia kwenda na yake. Umebaki na nini wewe? Mimi hata nimebaki na kitanda. Sasa kitanda nitalala mattress, mtu ananiibia. Gazi zilikuwa 2, kuna mtu nilikuwa nimewekea gazi yake. Yangu ilikuwa imefill, hata sioni, hata sina hata gas moja. Nguo sina. Niko hivyo venye niko. Aikari ni matetetie thirikari ya kaunti ya Kiambu tondu wa gukorwo gutari na ngari ya kuhoria mwaki gukwina tauni iyo iria marauga ni ngiranyihirie hathara iria riu matigitwo nayo. Kati wa madaraka tuliona barabara zikioshwa na mazima moto. Lakini leo wakati tuko na msiba hatuwezi pata zimamoto. Na pia tushukuru sana watu wa Kirinyaga kwa sababu tumeweza kuwapigia simu na wakakuja, lakini moto ilikuwa tayari ishaharibu mali. Serikali waweze kutusaidia penye wataweza, kama kupata ID na kupata hizo certificates. Juu kama kufanya mtihani, huwezi fanya mtihani kama una vitu zingine, ID certificates. Girifo tera INooro TV reto riakwa ni Wambui wa Macharia. Thegio wa Boi wa Macharia. Na tugithie kuria kaunti-ini ya Kericho, munini wa president Rigathi Gachagua ni ahingurite kigomano gia thiku 2 gia gucokia riri wa macani kiria kiratabanirio kaunti-ini ya Kericho. Munini ucio wa president augite ati ihinda ni ikinyu ria arimi kuhimbiria mitambo na utaramu wa kiriu kuongerera na kugacirithia magetha mao. Murugamo wa munini wa president ukite riri atui a macani kaunti-ini ya Kericho makoretwo makirurungana magitetia utui wa macani na mashini cia kiriu undu uria uhimbiirio ni kambuni cia kuma nja wa bururi. There are times our wakulima wetu that are here are at the bottom of the pyramid. So today we must listen to them because they must get full value for the hard work. Until such a time when our farmers will get full value for their hard work and the labor that they put in, we will not say that we have done our duty. At the end of this conference, one of the things we are asking and looking forward to is to understand the brokerage market and be able to know that who is this group of people who are seated somewhere with very beautiful ties that would see that the price of tea in the auction market in Mombasa goes at 600 shillings a kilo, but here what goes to Cherop in the village is 18 shillings. Is the inverse. Kenya produces one of the very best teas in the world, but is not able to attract the best price for it. That as KTNDA has set a price, a minimum price for every kilo of tea, then the other independent players are not bothered, are not worried, and can now even be able to sell their tea at a price lower than the $2.4. And I want to assure you, like we did in coffee, ile yote mtasema tutarekebisha sheria na rais na mimi na waziri tutafuatilia, it will happen. I want to appreciate Senator Cheriot in a very special way for his efforts in pushing the Tea Act. Lakini baada ya hiyo sheria haijatekelezwa, imelaliwa, si ndio? Because the government that was there was not keen. Sheria iko nzuri, inaweza okoa mkulima, lakini the implementation, some people are still doing things the way they were doing before the enactment of the Tea Act. I want to give you an undertaking from Kericho on behalf of my boss, President William Ruto, that the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure
100% compliance with the law. Tugitigana na icio cia urimi wa macani tuthie uhoro wa bara ya njohi cia ibango. Aikari a itura ria Chang'aa mwena wa Marirare kaunti-ini ya Samburu ni marutururitwo micii-ini yao thiini wa kiria ruhonge rwa wathani rugite ni kuhitana na njohi ngananie. Waithira wa Nduati niwe wina riboti ino makiria. Itura-ini riri ria Chang'aa Maralal kaunti-ini ya Samburu nikuo turacemania na Rael Mujong nyina wa ciana ithatu ari mihango-ini ya kurehe hamwe indo ciake thutha wa kurutururwo kia hinya ni mwene nyumba hamwe na cifu wa itura riri. Gitumi ni kiria kirerikana ati nikio gicungiriirie ikinya riri ritacukio ni wendia na unyui wa njohi cia ibango. Hii masiku yote mimi nimelala na watoto wangu na hizi vitu. Niko na mtoto ako high school na mimi ni single mother. Nikiwa nasimama hivi, vitu zangu zikiwa hapa hivi nje. Serikali watanisaidia mimi aje, juu sina nguvu wala uwezo. Oho, aria marigaine marenda mwene nyumba na cifu macokie ciuria iria marecurania kuona o matirahetwo notisi ya guthama no marutururitwo kia hinya na manyitiriire ati matire na mahitia. Kama ni pombe serikali anataka akomeshe pombe, lakini ile mtu anatia ile mtu anatia sio kuvunja nyumba mtu without any notice. Kuna nyumba tatu yenye nauza Chang'aa hapa. Wacha ni report direct. Ambaye kwamba ingekuwa hii nyumba tatu ndio angefukuzwa. Baada ya miezi 3 wangepatiwa notice wahame. Sasa hivi vitu itaiko wapi? Kwa lami. Ndio hii mtoto yangu kwanza ako wapi? Natoka msituni kufanya kazi, mimi nakuja hapa nakuta wako nje. Sasa ile pesa kidogo nimepata huko ndawalipia nyumba ama nitawapatia chakula. Maafitha a utongoria wa itura riri hamwe na cifu maugite ni mamukire riboti igie maundu ma urathoni maria maratabanio nyumba-ini icio na kuringana nao ikinya ria bata ni kweheria aikari acio nyumba-ini icio niguo kurigiriria hathara makiria kwiyumiria. Tago walipata notice kwa sababu kuuza pombe ndenda plot. Sisi kama ofisa shift tulienda tukaambiwa tukahamisha watoka ndenda plot na nguvu ili waache kusumbua watu hapa hivi. Watu usiku walali, kelele, vita kila wakati. Akina mama wanaoishi hapo wanauza Chang'aa, watoto hawaendi shule, ubakaji inaendelea hapo, ukahaba pia inaendelea hapo kwa watoto wasichana wadogo. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waithira wa Nduati. Uri mwega mwiroreri witu. Ritwa ni George Washeri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega ni aria magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Na project ino Optiven turagwikirira waya thitima property ino yothe, turagwikirira garden security na mafara mothe niturikitie guthondeka, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Tugatigirirwo hura namba ino 0790 300 300. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Comfort Homes ni kabuni horani ya wedia wa manyumba na migunda na leo mena mufango mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotivia kwegwatira broti yaku urafatara okuruta 10% hari marehi ma broti iri orenda balance ukaheo mwaka mugima kitengela lenchani phase 6 50 by 100 iroima 300,000 ukareha 30,000 balance ukaheo mieri 12 na iriga inie na bypass ya konza na shie na title no marina broti gemwea Kiselian Olkalao mai mahio
Kikuyu, Thika Kirimambogo, Kisanju na Isinya, na site visits ni o muthenya. Macerere Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela mare Newton House. Imone 0716-833-358. Haha tuikarire ni machine ya dentist na practical cia kurora tooth decays kana dental caries ni gwirutira umuthi nigetha tukorwo tukirora maundu macio. Niki kiratuma iguithie family yake ugu ati ni amwendete areyugithia ati ni endete Ranbill muno. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Karaja auga wekuigwa rugambiru ukamenya tuthiete imwe kwa imwe kinyagia iharo-ini na ni uhoro wa ma tukianjiriria na mahenya jorua ya mahenya ma mita 1500 na 5000 Faith Kipyegon yugite ni irecurania kana ni kunyita itemi mahenya-ini meri hindi ya mahenya ma kumatha tigiti wa bitika cia the yothe iria ikambiriria rucio kiharo-ini kia Nyayo. Kipyegon akoretwo akiandikithia maumirira mega ica-ini ikuhi na agafunja rekodi cia mahenya ma mita 1500 na mita 5000 mathako-ini ma Diamond League. Kipyegon aranyitanira na jorua ingi bururi-ini ta Ferdinand Omanyala wa mita 100, Mary Moraa wa mita 800 na Beatrice Chebet wa mita 5000. No muhotani wa midira ya fedha mahenya-ini ma the yothe mwaka muhituku niwe Stanley Waithaka de kunyita itemi mahenya-ini maya kumana na nguraro. Ciumia igiri nicio itigarite niguo mbitika cia World Cup ya atumia ciambiririe mabũrũri-inĩ ma Australia na New Zealand. Ngucanio ya mbere igathakwo tariki 20 mweri uyu muciĩ-inĩ wa Sydney na Auckland. New Zealand igathaka na Norway gikundi-inĩ kia A, nayo Australia ithake na Ireland gikundi-inĩ kia B. Ino ni World Cup ya mbere kurehe hamwe timu 32 na muhotani wa gikombe giki akahota ciringi bilioni 20. Referee Mary Njoroge kuma Kenya ni umwe wa aria magakorwo makirugamirira ngucanio ici thutha wa kwamurwo ni kiama kia mubira wa maguru bururi-inĩ FIFA. Athaki 20 aria matarikiritie miaka 19 a muthako wa cricket kuma Kenya nio marohire thabari kinyagia bururi-inĩ wa India muthi wa ira meharĩria-inĩ ma ngucanio cia kwigatira tigiti wa World Cup ya cricket. Timu ino ikwamba kambi ya meharĩria cukuru-inĩ wa Omtex Cricket muciĩ-inĩ wa Mumbai na athaki megukorwo na mweke wa kunorwo ni njorua cia mubira wa cricket kuma India. Kenya ikanyita itemi ngucanio-inĩ cia kumatha tigiti cia World Cup muciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bururi-inĩ wa Tanzania kwambĩrĩria tariki 23 mweri uyu. Novak Djokovic ni aregatire tigiti wa raundi ya gatatu muthako-ini wa tennis mathako-ini ma tennis maria marathie na mbere bururi-ini wa Ngeretha. Djokovic arandikithirie uhotani namba 350 muthako-ini wa Grand Slam akihota Jordan Thompson wa Australia na seti 2-1 cia 6-3 7-6 na 5 na mugwanja ithano. Djokovic araigirire ifuku-ini ria kiririkano hamwe na athaki ta Roger Federer na Serena Williams aria mahotete Grand Slams maita 350.
Nake Jai Hindley wa Australia ni arahotire raundi ya gatano ya mahenya ma mithikiri ma Tour de France bũrũri-inĩ wa Faraja. Hindley ararĩkirie ihenya rĩa kilomita 162 nayo njorua ya mahenya maya mwaka mũthiru Jonas Vingegaard ararĩkia arĩ namba 5 kinyagia rĩu Hindley ahotete Vingegaard na sekondi 47. Ũmũthĩ mĩthikiri iraterebwo kilomita 144 irĩma-inĩ cia Tarbes na arĩ raundi ya gatandatu. Gatho cia mwanya riboti icio cia mathako tore iharĩrĩirio nĩ John Kata Wanjohi nicio ciatũtirihĩra mohoro maitũ ma INooro MĨaraho ũmũthĩ tarĩki 6 mweri wa mũgwanja. Ũgĩe na mĩaraho mĩega no ndũkariganĩrwo tũgĩe na kĩrĩko kĩa matemo ma INooro thaa 10 tũgũkorwo nawe na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na thaa 3 mohoro-inĩ maitũ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Kate Muthoni tũrĩ hamwe nake. Ngatho cia mwanya ũgĩe na mĩaraho mĩega. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and